Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩgũtabanĩtio kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo Stadium ũrĩ ta mũthĩ wa mũthia wa kugĩra ũrĩa warĩ mũtongoria wa kerĩ Mũthuri ti Daniel Arap Moi ũhoro mbere ya kũhurũkio mũthĩ wa rũciũ gwake mũciĩ Kabarak. Mũtongoria ũyũ ũrĩa ũrahurũkire kiumia gĩkĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 95, no ũmũthĩ mbirarũ nĩ imũrutĩire gĩtĩo kĩa mwanya kũrĩa manjirie rũgendo o kuma mocarĩ ya Funeral Home gũkũ Nairobi nginya kĩwanja-inĩ kĩa Nyayo Stadium kũrĩa mĩhang'o ya gũbanga mathiko ĩgũtabanĩtio, namo makiri na makiri ma andũ matinatigwo na thutha nĩamu nĩmekwĩyumĩrĩtie arĩ ta njĩra ya gũtĩĩa Moi gũkũ nacio barabara cia CBD nacio cikĩhingwo. Tunaomba rais wetu, walikuwa na wakuu wetu kwamba baada ya jeneza kuondoka tubaki tukiwa tumesimama tafadhali kwa heshima hadi wakati mtaweza kuelezwa zaidi kutoka kwa mwenzangu kwa mengi zaidi. O mwaka tarĩki ta ici 11 ũrĩkoragwo nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra ũrĩa warĩ mũtongoria wa kerĩ Daniel Arap Moi handũ-inĩ ha Gĩkũyũ na mohoro mũkoiko ngĩkomathĩra rĩakwa nĩ Joe Kariuki wa Wangũi.